Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua oro hamwe na mũruna wake wa kuma kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ gũtongoria mĩrũrũngano ya Azimio wa gĩtarũ kĩa Mount na Mũkunji ũrĩa ũkoretwo arakorirwo akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel kĩra ngano ta ĩno ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria gũthũkanga kwa indo na makĩria akari a kũrĩa kaunti ya Embu makiuga matirĩ na ihinda rĩa gũkorwo makĩrũrũngana o amu makoretwo makĩhĩmbĩria ũhũri wa biacara na mĩrũrũngano ta ĩno magĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ĩrakorwo ĩkĩhukia ũtonga wa bũrũri. Na mimi nataka kuwaonya vizuri huku, sisi tuko focused na sisi tuko mashambani, sisi tuko kwa biashara. Wewe Raila ya kufikiria Kenya itabaki kuwa slave ya wewe kukosa kushinda uchaguzi, tafadhali, na mimi nakuomba kama kijana ambaye ako in the National Assembly na ametumwa na watu wake wa Manyata, achilia serikali ifanye kazi yake. 2027 wewe jipange, hata kama uko 87 years, ingia kwa debe tena ushindwe tena, na sasa uende nyumbani Bondo, uache sisi tuendelee na kazi yetu. Unasema gari sio iko sawa? Na kwa sababu kuna watu pia unasikiza hivi wanajaribu kuleta hiyo maneno hapa, Martha Karua na mtu anaitwa Kioni, hawa watu wajue Mount Kenya region imekuwa imesuffer sana kutoka kwa huyo mzee Raila Odinga. 2027 alifanya Mount Kenya watu wakafukuzwa kule Uasin Gishu. Asituletee tena, kwa sababu sisi tunataka kubadilisha maisha ya we, na si, ya sisi na ya wale watu watakuja after sisi. Na kumana na riboti ĩyo ya kuma kũrĩa kaunti ya Embu tũkwamba gũkĩria.